Ati Senator wa Nairobi Johnson Sakaja ena ngumo ya giuteti na witikiriku na gicunjĩ kĩa 40% akiringithanio na mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Polycarp Igathe uria korwo gĩthurano gĩatabanio mũthĩ angĩiyũkia gĩcunjĩ kĩa 32% gĩa kura cia Nairobi. Johnson Sakaja umwe wa arĩa marahũranĩra gĩtura kĩa ũgavana kaunti ya Nairobi arĩ na ngumo ya kĩũteti na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 40% mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Polycarp Igathe akĩiyũkia wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 32% gĩa kura cia kaunti ĩno. Ona kũrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa 28% kĩa aikia a kura Nairobi matirĩ maratua itua rĩa no magaikĩria kura kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa ũgavana. Kĩũria kĩa ũkinyanĩru wa digiri ya Sakaja kĩahota gũthũkia ithabu amu gĩcunjĩ kĩa 53% kĩa arĩa maramũnyita mbaru metĩkĩtie atĩ digiri yake kuma University ya TIM bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ nginyanĩru. Thĩinĩ wa ũthuthuria ũcio, ngwatanĩro ya kĩũteti ya Azimio la Umoja One Kenya ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 46%, nayo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgakorwo ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 24% kaunti-inĩ ya Nairobi. Ona kũrĩ ũguo, ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikia a kura a Nairobi matirĩ maratua matua ma no magathura thĩinĩ kana gatagatĩ ka ngwatanĩro ici cierĩ. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩtura kĩa president gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa aikia a kura kaunti ya Nairobi maranyita mbaru Raila Odinga, gĩcunjĩ kĩa 25% makanyita mbaru William Ruto, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 7% mararũgama na Professor George Wajakoya wa kĩama kĩa Root. Gĩcunjĩ gĩa 18% kĩao matirĩ maratua itua. Andũ 632 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kaunti-inĩ ya Nairobi nĩo morĩtio ciũria gatagatĩ ka mweri wa gatano na mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria ũyũ wa TIFA. Andũ aya makĩrutwo icigo-inĩ ciothe 17 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Nayo commission ya kũhũrana ungumania nĩ ĩtĩkĩrĩtio ĩhingithie account ya abitha ũmwe ministry-inĩ ya kĩgĩna agĩkwĩrwo kwĩmathĩra mamirioni ma mbeca cia mũingĩ na njĩra cia Google. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2, Tracy Njoki Kĩng'e ũrĩa ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 50,000 o mweri ahotete kwĩmathĩra makĩria ma ciringi milioni 37 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 iria EACC ĩtĩkĩtie nĩ marĩhi ma njoherera cia maheni. Waĩrwa Nyambura nĩ anatarĩria. Januari ya mwaka wa 2020 nĩrĩo Tracy Njoki wa Kĩng'e mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ahingũrirwo mĩrango ya rũhonge rwa kĩgĩna ta abitha mũnini wa kĩgĩna kũrĩa athamĩrio kuma ministry-inĩ ya Iganda rũhonge rwa Thothaitĩ rũrĩa akoretwo agĩtungata kuma mwaka-inĩ wa 2018. Mũcara mwerũ wa Njoki warĩ ciringi 50,000, noguo nĩ kuga atĩ kuma mweri wa gatatũ mwaka wa 2020 nginyagia mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ mũcara wake angĩkorwo ndarahutagia ona ndururu wagĩrĩire gũkorwo ũkinyĩte ciringi 1,350,000. No ihinda-inĩ rĩu egwatĩire ciringi 37,000,000. Ũthuthuria wa rũhonge rwa kũrũa na ungumania wonanĩtie atĩ ciringi 24,000,000 aciamũkĩrĩte ta njoherera cia kũmũhotithia gũkinyanĩria ũtungata wake iria ciarĩhirwo akaunti-inĩ yake bengi-inĩ ya Cooperative. Mwaka-inĩ ũyũ gatagatĩ ka mweri wa 2 na mweri wa gatandatũ amũkĩrĩte ciringi 11,800,000 akaunti-inĩ yake bengi-inĩ ya INM cirĩ marĩhi ma njoherera o ta iria ciana hau kabere. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ milioni 11.8 iria ciaingĩrire bengi-inĩ ya INM, milioni 11 ciathamirio akaunti-inĩ ĩngĩ 498 cikĩonorio cirĩ mbeca baribari, na rĩu akaunti ĩno ĩtigarĩte na ciringi 400,000. Harĩ mbeca iria ciaikirio bengi-inĩ ya Cooperative, milioni 4.6 ciahũthĩrirwo kũigithia bondi-inĩ cia ministry ya kĩgĩna, na rĩu kĩrĩa gĩtigĩtwo akaunti-inĩ ĩno nĩ ciringi milioni 2.7.
Komishoni ya kũrũa na ungumania nĩhetwo rũtha nĩ igoti rwa kũhingithia akaunti ciothe cia njeri iria cionekanĩte rũrenda-inĩ rũrũ rwa kũigana kuonoria mbeca na cituranĩirwo hamwe ciĩna makĩria ma ciringi mirioni 18, no thuthuria ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩndakũgeithia mũikari wa Kiambu, njũkĩte na mũrurumo mwerũ, ndĩmũhũranĩri kĩũmbe, ngĩgũkaĩra ũgathura ta women rep wa Kiambu mweri 9 wa kanana. Tũgacĩrithie rĩera rĩa ũthii wa na mbere wa Kiambu. Tũnyitanĩre na atumia, athuri, mbeũ njĩthĩ na tũrũĩrĩre ihoto cia atumia ndigwa ona arĩa mena mawathe. Wona wathura, ndigagũconora, ngũtuĩka ndungata yanyu. Nĩ niĩ wanyu, Lois Kim, ngatha ya Kiambu. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa